Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa irio kũrĩ andũ arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu matũũra-inĩ matiganĩte ma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, kamĩtĩ ya kũrũmbũiya mũingĩ maũndũ-inĩ megiĩ ng'aragu nĩ ihithũrĩtie atĩ kaunti 4 cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩcio ciĩkorete haceke. Tumeona katika assessment tumefanya, tumeona ya kuwa pia Kirinyaga, Murang'a, Nyandarua, Kiambu, Machakos, Elgeyo Marakwet, Siaya, Homa Bay na Migori, kaunti 9 ambazo tunasema non-ASALs zimeweza kuathirika. Roadman Lekakuri kuma rũhonge-inĩ rũu raugĩte atĩ kaunti ya Kirinyaga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea nĩkĩo kĩhutĩtio mũno, kũrĩa mĩciĩ 15,000 ihutĩtio makĩria, igĩtiga andũ 1,025 hatĩka-inĩ. Katika kaunti hii yetu na especially Mwea East and West, wale manyumba ambazo zimeathirika na janga la ukame ni zaidi ya manyumba, households 25,000. You can now translate 25 times 5 inakuja kama watu 1,125 ambao wameathirika. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari kuoya makinya ma naihenya ma gũtwarĩra aikari aya irio gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũgũkua kumana na ng'aragu. Mũnini wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Wachira wa Gĩthanda augĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩnyitanĩire na thirikari nene nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikari a kaunti ĩno matirĩ hatĩka-inĩ. Gavana nyindariganĩirwo nĩ inyuĩ no arĩtie na thirikari nene na no egũcoka rĩngĩ, koguo arĩa matanaheo nĩ mekũheo. Turanjirie na arĩa turona nĩ ahatĩkĩrĩra mũno, nĩ mahatĩkĩtwo mũno, nĩo turanjirie arĩa akũrũ, arĩa arwaru ta acio, acio nĩo turanjirie nao. No acio angĩ mũrĩ oho ithabu-inĩ na nĩtũmũĩ na no tũgũcoka. Aikari a matũũra maya makiuga atĩ nĩ mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu, makĩũria thirikari ĩnyitanĩre nao harĩ gũcaria kĩhonia kĩa ng'aragu ĩno. Twĩna kĩndũ 500 mbura yuraga ciauma thĩ ciakinya kũgũrũkia riũa rĩkara, mbura ĩgakia tũgaikara ũguo rĩu. No rĩu tuona Ngai nĩtũririkanĩte tondũ nĩmwe tũretera gĩa kũrĩa, tũkona gĩa kũrĩa tũkĩbandaga o tũgĩtagĩrĩra Ngai ũrie mbura. Tũrarĩ tũbatĩrĩrio nĩ ng'aragu mũno na rĩu nĩtũreterwo ũteithio na nĩtwakena mũno tondũ nĩtũkũbũna na nĩguo ng'aragu ĩrarĩ tũbatĩrĩrie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.